Father Romano ta ũrĩa ananagio nĩ aikari a itũũra rĩa Mũgũnda arĩ igweta rĩnene kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa gũkorwo arĩ wa mbere kwambĩrĩria tabarĩra itiganĩte itũũra-inĩ rĩrĩ. Arĩ nĩ hamwe na waki wa thukuru cia kothi cia moko, thibitarĩ wa kũrũmbũiya andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa mũkingo, gwĩkĩra maĩ matheru ma kũnyua matũũra maya na mũno kũnyitanĩra na mũingĩ ĩtegũthutũkania ndini. Cera ritũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ kumana na tabarĩra ĩrĩa ambĩrĩirie mĩaka mĩnini mĩhĩtũku ya kũrũmbũiya mbeũ njĩthĩ na kũmakĩra kĩharo gĩkĩ gĩa gũteng'erera ona gũthakĩra mũbira wa magũrũ. Romano augĩte rĩciria rĩrĩ rĩaumanire na arata ake a kuma bũrũri wa Amerika arĩa maikirie ihoya rĩa kana no magĩe na handũ ha gũteng'agĩrĩra meharĩria-inĩ mao ma mahenya matiganĩte. Event ithatũ December mĩaka ĩmwe ĩthiru nĩ mokaga gũkũ magĩthaka magĩteng'era no not ti haha magĩteng'era kũu nja marathon na nĩ mokire magĩcoka haha nĩ maheirwo iheo. Tũrĩ na event nĩ ũndũ wa kũ reclamize nĩ ũndũ wa kwanĩrĩra atĩ tũrĩ na ũhoro ũcio. No thutha wa kũmera gũtingĩoneka handũ nĩrĩo merutĩire magũre mũgũnda handũ hangĩakwo kĩharo na tondũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni kũrĩa itũũra rĩrĩ rĩrĩ nĩ kwaraganu nĩmonire ĩka 16 iria ciambĩrĩirie gwakwo. How much, how much, how much this? Kuma rĩrĩa aingĩrire bũrũri-inĩ atũmĩtwo kũhunjia, Romano ndarĩ eciria gũcoka kwao kuona atiganĩirie ũtonga wake wa ithe na agĩtia igai rĩake ũndũ watũmire ariũ na aarĩ a nyina matuĩke a kũmũmena, no akauga itanya rĩake nĩ gũteithĩrĩria bamĩrĩ yake ya gũkũ. My sister matiĩtĩkĩrire, niĩ nĩ ndamwĩrire inyuĩ nĩ mwathondeka mũrĩ na mũciĩ wanyu gũtirĩ mũndũ wa interfere na mũciĩ wanyu nĩwe wathurire mũthuri nĩwe wathurire nĩ ciana cigana mũgũikara nacio koguo inyuĩ mũrĩ na mũciĩ wakwa ona niĩ ndĩna mũciĩ na nĩ haha. Peter Mũturi nĩ mũrata wa hakuhĩ wa Father Romano na nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩrĩa ĩheanaga maĩ ma kũnyua gũkũ. Augĩte atĩ kĩharo gĩkĩ nĩ gĩa gũikarwo nĩ makĩria ma andũ 20,000. Gĩkĩ so far harĩa gĩkinyĩte on an estimation nĩ gũkorwo gĩgĩkinyia almost 80 million Kenya shilling ta 80 million. The holding capacity kĩharo gĩkĩ gĩkĩrĩka nĩ gĩkahota gũkorwo gĩkĩ accommodate minimum of 20,000 population. Mbeũ njĩthĩ makiuga nĩ makoretwo makĩhĩtũkĩra moritũ maingĩ kwambĩrĩria kũgirio gũthakĩra kĩharo-inĩ kĩa thukuru wa mũthingi wa Mũgũnda nginyagia gũteanĩria taranda ciao nĩ kwaga gwa gũthakĩra no rĩu marĩ na mwĩhoko. Nĩ ĩgũteithia ayuthi aingĩ mũno tondũ so far through drugs andũ aingĩ marorĩra ayuthi aingĩ gũkũ marorĩra drugs-inĩ tondũ gũtirĩ handũ ũngĩkora handũ marathiĩ gũ train wathiĩ ta hau primary ĩgakorwo nĩ hard ũgakora twathiĩ kwaria na mwarimũ mwenyewe atwĩra gũtingĩhoteka. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Mũgũnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgi.